Mwathani agocwo kiugo kia muoyo Jesu witu amwende Jesu witu anenehe muhana atia muriega muri arathime umuthi riu ndoka na kaundu ndirenda twariririe and especially our beautiful ladies kana our beautiful girls what is happening ndio tugi atia ni tondu riu ri ciana citu riu ri ona ti ciana ona ithu atumia ni turakora tukigwa magerio-ini na mahinda mangi especially andu aria tuhikite ri ungiona mundu agiuka kwaria nawe ri mundu ni ehugaga muno ni tondu ni we wi muhiku na ni we ati ni uri muthuri na ni uri ciana na ndungienda kihiko giaku githuke riu ni kuri mutumia umwe turona haha uguo aratwikire wa guthii na muthungu muracia muthungu ucio muracia ri ungithii internet-ini ni ukurora mabururi maria athiite ni athiite Ghana agandiuka ni athiite Nigeria wira wake atumitwo ni shaitani oke ahure ucerati kana oke akome na iretu akome na ciana citu akome na atumia ene na it's so funny tondu reke ngwire ni ndio ikurathia atia tondu bica iria cironeka muraci uyu arathie okundu guothe moro-ini agakora mutumia kana muiretu akora muiretu akamurio hana ate wi mwega no ni handu haria arakienda tuone tutingimenya conversation yao haria marakinyania no ni urona uri arathi akario ko ni moro-ini agakora andu mewira ku kana muiretu ewira ku akaria nake akambiriria kumuhe namba ciake akambiriria kumwira ni macamanie undu fane no undu uria wa kumakania ni ati turathi tugakora iretu aitu kana atumia ni magwire mutego wa mundu uyu gwitwo muracia na twamuona ero hana atia negera namba yaku tugacoka tukamuona riu ni mathire apartment kuni ko marathi angi makiina makirogarogithio ugo maine mena nguo half naked na riu undu ungituma ni turaigua ta andu a Kenya kana atumia Kenya kana atumia othe Africa ni tugicamba na riu tutiracamba ni undu ungi turacamba ni undu woguo yani turoneka mundu muthungu ni ta kugia na mundu muthungu ndirakiuga ati ni uru kuhikio ni muthungu tondu guku ngiri ni twina atumia ega kana athungu ega athungu mendete andu aitu a Africa athungu mena ciana cia mu Africa na muthungu na athungu mendete family ciao na athungu mena kihiko kiega na atumia a Africa no riu undu uria uramakania ni ati concept ile ikuria muci ta Kenya ni ati we wona muthungu kona no waimira wona mundu ukara ni ya muthungu ukaigwa riu we no waimira na riu we wi mwega no kenda communication ona we mundu mugure kana we mundu mutumia wa mundu no urenda communication na mundu tondu nuona ni mundu muthungu eke ide mwire ona thungu ucio rona marutaga wira utoria turutaga guku wira uria marutaga no taguo turutaga guku na angikorwo ingi ni muthungu kiri mutonga muno ri angikorwo na mbeca nyingi gutukira turutaga mawira mamwe guku maria marutaga no mo turutaga na twakiruta tugakirera ciana citu otoria nao marutaga no ria mareraga ciana ciao makariha biru ciao otoria turihaga biru citu na riria turage plan oko ni gugiturafero rigi holiday guka Kenya kana Africa ni gusefu na tugage safe nigetha tugiuke tukione andu aria tuciaranirwo nao kana ona tugiuke holiday no riu ri ni ndioi ni kitu iretu twitu kana atumia aria twina wa Kenya ni turamuona uria mure behavior no uria muronaga muona ni muthungu mugeciria riu muthungu uyu aihuire mbeca o ta uria concept ikoragwo ati we wona mundu muthungu iciragia aihuire mbeca koguo gutingiuga ati riu ena mbeca nyingi muno nigetha oke amuhenie ku kana oke ambiririe gukoma na inyui na guku ni moya thungu cio matingikoma na mundu togu muraci ucio arathi agikomaga na mundu ri ona tutikioe mugwatetio mikingu andu aigana tutioe mugwatetio gicununu andu aigana tutioe mugwatetio minimu andu aigana ni tondu ri wona tutikioe kana ni murakimenyagirira mugikoma na muraci uyu wathie internet-ini ni ukumurora ona Ghana kana Nigeria uguo noguo akomete na iretu na
dio ne bichere ko arenda kuonania nio yate watho ndurugamirire kana watho ti murumu muno kundu tari ku Kenya mundu guka gukuhuta huti uguo kana guka gukwira hana atia kana gwika atia nio watho ndungirumirirwo muno no guku mwanake kana muthungu ndangiuka ahane te guguthathaiya uguo kana kuhutie tondu ni ukugeo ni harassment na ni ukumutwara mbere na wamutwara mbere ni egwikirirwo mawatho makuga ni mundu uharacaga ciana kana akaharasa atumia kana akaharasa iritu koguo ni memenyagirira muno riu ndikiwe niki riu tugisambite gucamba tugagisamba biu atumia itu magacamba tuiretu twitu tugasamba tondu turoneka twi very cheap tondu kurigana na uria kirite hari oguo ga video ri arekira uria muraingira box uria iretu na atumia maraingira box tu kwaririo ni muthungu uhoro waku ona tikomoria aramoria tiri mutirorio ni kura njurite nyonia igacira ona ndaramoria oguo inywe murathie na mbere na conversation uka entertain waigua kwira nengera namba uka entertain akwira we muthaka kawirago ni andu aigana ona thuria gwitu Kenya tukira go turi athaka ona magitwiraga turi athaka what is the difference ya muthungu na muthuri wa gwitu Kenya gukwira we muthaka tuturite twirago turi athaka riu ndiramenya niki gia wero we muthako ukenda go continue na conversation iyo no gagithimu gagikoma nake mukawa-ini riu ri tucambite muno no Ngai witu ni egukimuigwira tha na inywe murakiguire mutego ucio ni ndona ndungimenya nita ndiui kana nita mitie nayo mundu uyu tondu ndirakwira aramanyita kumanyita aramanyita akamona magathi gutire anga mundu urarega okay ndagikirite aria maregete no ari othe anyitite gutire mundu urarega othe no maretikira tugacoka tukonio mathi na gukoma nake kuga apartmentini riu ri ni joy ni undu wa thoni na agikorwo ni kura happenire uria kura happenire ri we tikire tu we tikire no kimenye uguo niguo kurathire no gikorwo rindi agikorwo kuri maundu mwathire gugika ringi ugikorwo rindi ati ni ukwiona kuria ta Naipei kuri andu ringi mathekereire Naipei makimwira ati we no bica ciaku turona kuria riu ri cia andu amwe tayo na atumia ri tuguciona ku Telegram kuogo ndukanathekerere mundu ugite ati we ndungikoraho ne maybe waigaga wewe ni wona catch muthungu no riu nawe wahota gugikora mundu ucio we koro ready please koro ready umenye ati wahota gwikora bica ciaku ciothe Telegram-ini na riu uria wagirirwo ni gwikari just encourage yourself and you start a life ugithimo kiroro kana ukire na murimu ana ukire na gisono kana ukiro na gonoria thio thimo uheo dawa na akora ni ukigwatirio HIV ri ambiriria ARV na wetikire na utuike strong tondu gutiri undu ungika maundu mekika ni mekika what are you going to do gutiri undu ungika no Ngai witu aguteithirie na ukoro ona it's like a lesson kuri ithu ati tutiagirirwo kuoya o maundu oguo maria twacamania nake no ukoro ni wa mbere oguo aranjira ndi muthaka ringi na andu 10 eriti oguo ni athaka koguo ri reke twihuge muno na tukamenya uria twagirirwo gwika koguo ri Ngai witu aromurathima Ngai witu aromwika maundu mega reke tugerie kwaria na ciana citu ona kuona bica ta ici nigetha tukorwo ina lesson turonire nigetha Ngai witu agatuteithia kuhota uria tungiikara na muturire uria wi guku thi mwathani witu amwende na Ngai witu amurathime amina.